Laikipia thina munene wa ugitiri mbere wa gwathukire muno makiria twehererio thigari citu cia NPR. Before ni githuru ndoda through 2017 twari na thigari 432 NPR. Tugitithika muno tukiaria tukiongererwo thigari kuma thigari 432 tukigia na thigari 800 ma 32. Mundu gwitwo Matiang'i na mundu gwitwo Mutiambai na ugi wao makimeheria magitwira ati thigari icio tiega magitwa ni marenda gwika mishinga kindu gitagwo ballistic test magicoka makiuga ni marenda na kiacio meko kindu gitagwo magina certificate of good conduct. No kire kiari kinene ati mishinga no maheanite koguo tukiyuria niki giatumire maundu macio mekike no niguririkana mishinga yo iro muthenya wari wa Thursday. Friday twahoragwo muthenya barigici tondu ni mamenyire tutina mishinga twinayo makihura kundu gwitwo Ngwaci makihura kundu gwitwo Kamwenje makihura kundu gwitwo Marani makihura kuria Survey makihura ginya kuria Kimanju tondu ni mamenyire tutina mishinga na meciria makwa mari atiriri handu hakwamba gutunya andu aria muhete mishinga ya thirikari ri magiambite gutunya andu aria mena mishinga iria irigo andu akundu kugwitwo Tiati andu aria kundu magwitwo Thamburu andu akundu gugwitwo riu mwena wa Baringo cio andu arituriginyi no nio matuhuraga no ri twe na thigari icio ri ana tondu ni na kituri na na kemo Laikipia wega iko kiuga gutinda weru ni kumenya niguo ni na kemo terrain ya Laikipia wega muno koguo ng'ombe ciiyuo ni makuma hinahi makinyire na mena ruo tondu maramenya ng'ombe ici ni cia Ndirangu ng'ombe ici ni cia Kimani koguo magikinyira mena ruo no thigari dia tukona nacio ati thigari jenda kuhura ri amwe mandikitwo tondu ni wira mundu ethaga kindu wi ngoro-ini yake aigwa ng'ombe ni ciiyuo ri ciiyuo kuria Thubiri ri Nyoksi ri iroretio kuria Gwakukire kana Nature Conservancy ri akoria na kuria niguo kwina githaka kinene no tuguthi na tena ruo kiuria kia mbere ni kio githumbura muno koguo nikio ni supportaga NPR na ngenda gucokia ngatho ri NPR nicambiririe gucokio kiuria kia mbere wakinya police station ri uroria atiriri ni muthigari turenda tuire ng'ombe icio cima cia rangi uriku mauma na mucingo uriku kiuria ni giki kai kuri ng'ombe ya rangi ungi tiga ng'ombe ya black white na brown gutiri ng'ombe ya rangi ungi koguo icio ni ciuria cia gutematha gutiri ng'ombe ya blue kana ya yellow icio ni ciuria gutematha kuria mundu mumuna mucinga muthemba uriku ri ithu tutithomithie horo wa micinga ona ungindehera mucinga haha ingikwira ni kana K47 kana G3 tutingimenya na tondu ni utukuri ona tutingimenya no angikoni mwanake wa itura riria atureta NPR o makinyagira immediately maigua agikoni tawa Ngwaci hahuru ukaigua anake ni magera haria Mbogo-ini magathi gukaba kuria mbere koguo thigari cia NPR nicio turamenya ingituteithia muno na njira njega kindu kingi na gibataire gikwo na ngenda gucokia ngatho ni ati wathita Laikipia kare haiyagwo muno ri ni kuria Kamwenje ugaikuru koguo ndakwira haria Miteta na no ni kurenjwo mutaro na ni hena handu ta mita tugeta mita 800 atigarite nigetha rugiriru nigetha mutaro ucio uhote kunyitana na ucio ni ratuteithagia tondu mararemagwo ni gukiria ng'ombe magathi mwena uria ungi no thina ungi munene ri ng'ombe citiagwo ni andu ta we nani ciagwo ni itanga tondu ndarikia gwika research yakwa ni nyonete atiriri ng'ombe ici mundu uri hinguragira ng'ombe ri ni Muturukana mundu utindikaga ri ni Muthamburu Muthamburu atwaraga kanengera mu Maathai ciakinya mwena ucio ngiri Muikuyu akoya gathia kendia riu kiuria ni giki mwicino ruruka rwa kibutithio ni mutu ruruka no mwici na andu aria maiyaga ng'ombe ri ni andu me thirikari-ini ni andu anene bururi-ini uyu tondu angikotie nene bururi uyu ri we ngurie ni waigua ng'ombe ni ciingira kundu gwitagwo Laikipia Nature Conservancy na Laikipia Nature Conservancy ri ti Uganda ti Somali ri uga ti ni rwari na thirikari ingi president wa Kenya ri no president wa Laikipia Nature Conservancy ati ndakunid hinyongi kana mundu gwituta riu kome uguo rokire kana marua ni kundu gubatiire kuingirwo waigua itumi iria uraheo ri ni thigari ri urerwa atiriri kwina haruru kai gutangiingira tondu mundu ucio ingiririe ni mundu ri agereire ku hau agereire no yanarema bwana senator ni tondu wa interest twatuika serious kurwa na bare no kana tondu wa gweta ni kuri magunikaga koguo the more irairwo the more ithu turatongana no ithu twagwa no ko tugithondeka mawatho mau ngwire uhoro wa mani atiriri ni kuri andu magunikaga no horo ucio tondu riria ng'ombe ciiyuo ri ta riu example recently ni kurathire kurarithio haria wa Ngwaci
hari ithio haria wa ngwaci ri harikia kurithio ri migunda ng'ombe ciatindekwo ri ukaigua muthigari icio ni tha 310 aca ucipidia boti gutindika ng'ombe icio ndeko twiria ri tondu kihoto kinagota mugete na muingato na njuguma ni acoka no muingato na kotora acokaga ng'ombe icio ndacokire kumenya ni cia gavana wa kundu gwitwa Thamburu akauga ihi ng'ombe ici tingihutio we uratindika ng'ombe ndirauga uguo ngimenyaga tondu na ndiramwirire no horo mutuirie ndiraheana horo ati ndirongania horo barabara ndirauga ndeto ati na rucio ngirugamio na mbaũ-inĩ ngugo uguo ng'ombe ici ni ciang'ania na nigetha rimwe umenye ng'ombe ni cia uri ngauga atiriri we ithuĩ goka turithire mbembe na mboco citu ri tutirioka kuria gwaku warĩkia kurĩithia ri ni ndina ruo na niho njugaga atiriri na ngenda gucokera haho ringi angĩkorwo na ruo na mbembe wina ruo na ng'ombe ciaku ri he gĩtĩo mbembe na mboco ciakwa na nikio rimwe nda supportaga na angĩkorwo ndi mstari wa mbere gu support angĩkorwo na ruo na ng'ombe na kĩrĩa gĩaku ri na ng'ombe ciaku ri uraga kũgia ruo na mbembe na mboco ciakwa niki na nigetha tumenye ng'ombe ni cia uri tukauga kũrathwo ng'ombe 5 nigetha kumenyeke ng'ombe ni cia mwene ng'ombe oke aturie ciuria ngaigua andũ manegera gũkũ ihi ng'ombe tiuma na mehia ngaki kai mboco ciakwa ciuma na mehia kai waru ciakwa ciuma na mehia tondu we ni uraturwo no ciakwa ri ni ndikiriaga kuto mbembe ici ngihanda ri ndirahandanire ngagetha thomithie ciana ciakwa we nawe ng'ombe ciaku ri igakuri batire kuiga ng'ombe ciaku ora iko ni kuingiria ng'ombe ciaku Laikipia ri tuge na uiguithania atiriri waingiria ng'ombe tuhe gĩtĩo uthii ũrĩithie mũndũ ũrĩa ũkomborithĩtie mũgũnda tondu itu nao ni marakomborithia mĩgũnda ka mũndũ kaigua mabebe make ni arakomborithia no hakomborithia mũgũnda ĩka ĩmwe wa mabebe ng'ombe ikarehwo 10,000 igacoka igathii kwa mũrwanyu kwa neighbor na ndurenda kuga ni ukomborithĩtie ciaku angĩkorwo maũndũ ni toguo tukenda kuga na tucokere wega ati angĩkorwo na ng'ombe ciaku umenye mũigana wa ng'ombe ciaku ũrĩithie mũgũnda gwaku tondu wĩra mũnene wa thirikari na nikio gĩtikarangĩrũnga thirikari ngamĩra wĩra mũnene wa thirikari ni kũgitĩra maica na indo cia andũ angĩkorwo ndĩragitĩra ri hau ũkambia kũrigwo atiriri kai kũrĩ wanda na wa mũgongo handu horeri one handu angĩnyitirira ugakora nginya riu county ri andu makandikwa makenyitirira ati tondu na kindu kiuru ni horo uyu woteti ugakora riu ta mundu athurwo gavana riu hena andu aria maramwikagira siasa agoka kamarehe ari angiri na ora marari kuo ri ndangihota kumafuta tondu wa mafuta ri ni baba njuru wena kura ri ni mukwaganwo koguo ugakora andu marathi mandikitwo ona wikira kamiti ino ya kwandika nayo netagwo county public service board ona iho onayo igakinya handu na andu ingiri ungirora ri matiandikagwo andu permanent nigetha matikagererio thiini wa kirio thiini wa kamiti iyo ni andu makandikagwo casual ugakora ni mandikwo casual magaikara makiriniwaga gukandikwo andu ingi muno makiria tiyo gukorwo na tuge matereba maingĩ ndo ni mundu gwitwo Simbalati wathi kundu ta Migori kundu na mathina macio na wathi kundu ta Kiambu ugakora tiyo kugia na matereba maingĩ ukira ngari no ti ngari ciothe ngari ibatiĩ gũkorwo na matereba maingĩ gũkĩra ngari ri ni ngari yo igĩrĩ ngari ya mwaki na ambulance nigetha no macenjanie na ti matereba maingĩ makĩria ngari tuge ko kwĩna ngari ta ambulance 3 ri reke tuge na matereba 6 nigetha gũcenjanagia nĩ tondu no nigetha gwakorwo ndereba stand by every time tutikagie tondu nakuo no kũhĩtane matũra-inĩ ũngĩigua atĩ nĩ kwagire ndereba gũtiuma na ndereba wa gũka kũhoria mwaki nĩkĩo kũhĩire koguo tiga ngari icio ri ici ingĩ ciothe na gũtirĩ ana gĩkorwo tuge nĩ ngari ya revenue collection nĩ kũ revenue kĩ yagwo tuku ciagwo mũthenya kũu nĩ mũndũ ũkũingĩra thaa 2 aume thaa 11 na gũtirĩ duka kana biashara yothe hingũragwo atĩ ũtukũ wiki nĩ atĩ gũtige kwĩna revenue ĩno ĩragwo ũtukũ koguo hau tukauga nĩ mahĩtia harĩ thĩna ũmwe nao maseneta menaguo oversight ĩno ri oversight ti kwĩra mũndũ oversightage agathiĩ kwĩna mĩtaratara ya oversight undu wa mbere mathabu ma mbeca marĩkia gũka tuge kana nĩ Laikipia kana Manyarĩro kana makũrĩa kũngĩ kwĩna kamĩtĩ itũ twĩmĩtaga kamĩtĩ ya park ĩgathuthia thaici ĩratongorĩa mũndũ gwĩtwo ũrĩa Kajwang niwe Kajwang niwe ũramĩrora koguo mathabu macio moka rĩ akambĩrĩria kũria kĩũria na tũragia na rĩrĩ na budget to ciũria ikorio ũguo budget ya Laikipia rĩ for example rĩ maraugĩte nĩ magũthondeka barabara
ya kuma handu ha gwitwo Matanya mathi handu ha gwitwo Thome. Budget iyo ikarorwo gwatuika maraugite makuthira milioni 3 gwatumo ma engineer magathi makarora bara iyo ni irakirwo na to barabara ti mugate ati mundu no areme kikaratathi muhuko barabara no nginya ikorwo iho na iko ndiri ho ri andu ni magukoma maugite atiriri ni monire gia kuno ni kuraurire rathuka koguo marora ri makona ni mbeca ni ihuthikite aca kana na tondu kou Nyoks ni tondu icio ni kuhota kuoneka ri riu undu ungi riu nao andu aya magwitwo governor angihota kuria mbeca ri tondu ndungimakanira undu raithie kuria mbeca ri ti project ini tondu project ini ri kirathire ni gikuoneka kirathire giko nathari ni gwaka gwana thibitari ri ona iko ndawa no uge ati no ciuke na inyuo ri ni kwina record riu undu raithi wa kuria mbeca cia muingi ri ni ghost workers aya makandikwo andu makandikwo na gutiri mundu mwandike wakoraga mbeca no irauma na ndungihota ku account na tondu ta senator no iko hinya muno nie guka kwira ngauga angiko ni ta thibitari ri madagitari mundu athi station yake the senator ni gukange arugame na ni ukwirwa atiriri no moke no ni ukwirwa atiriri kwina maguka utuku koguo matiri haha ya shift ya kiroko na acio nio maraire guku koguo ugakoraga hau niho ukororekwo nigetha mbeca ciyo ithu tukakona thina oversight tondu tutina kigina kiu gya ku oversight tondu kinyua ri nigiko ndimugi atiri no ndigwo ni kurora uhoro wa barabara no ndigwo ni kurora uhoro wa waki no ingikona oversight fund ino ri ni guhota ku engage engineer wa county thini wa Laikipia na mwira ndirenda udorere kiria giki not your county government akorora county thini wa national government amari thini wa kwa county commissioner na acio engineer ngahota kumuinvolve ngahota kuinvolve mundu wa public works ngamwira ni ngwenda ndorerwo haha menye mbeca ni ciathikana njira yagirire tondu ngiuria engineer wa county to engineer wa county ni agukura tondu nake ni umwe wale mararuta wira ucio tondu munene wake ni governor koguo ndangiko akienda ku fix governor akwire uria kurarutwo wira warutwo na njira njega nikio turoria mbeca ici cia oversight tutiroria mbeca cia oversight nigetha twakinya kuria matura-ini tukabanga jeci aca nigetha uhoro ukorwo wi clear mbeca icio ni cia uruti wa wira thaici ugakora senator ena thina mwingi muno na nikio raigua mundu gwitwo Nyoks akigeria kuga kana hihi ni akuheo mbeca akire ndi ndakiranie riria riothe ngoragwo ndi Laikipia ri ni ndirathia ngera ndi twamurithi ni weka wega ni twaka baranya huru town ni undu mwega muno no andu aya weheria ri amararutagira wira haha ri tondu the natural thing ni riri angikoni mararutagira wira haha ri tutikimethere haria maguthie tondu niguo me barabara na tutirarega tondu andu ni andu ri tumethere haria nigetha mahote kuonera uboco wao ciana ciao wathita kuria na nyukie ona ugithondekaga ukienda ku improve to guti mundu arega matura ma improve no na uki-improve agwo ri no nginya umoni haria magwikatia baguthi kurutira wira so I have been saying nejugiti uguo na ngacokera maita maingi na tu governor nditwa munithi ni ndiramwirago uguo koguo my work of oversight ni ndirageragia muno with limitation tondu tutina kigina giki oversight no ndirageragia rimwe nginya ngahuthira mbeca ciakwa rimwe ngathiaga mundu gwitwo tondu ndirutire kuruta wira uyu na ugirutira kuruta wira ri withamba ri ni kuruta nguo ko ngahuthira nginya indo ciakwa rimwe ngakinya guthii na rimu o ngigeria kuruta wira no ngacokeria andu Laikipia ngatho tondu maronire kinyua ni aruta wira na nikio maranjokirie ukurugamirwo hau na twacoka mucini wa gicigo wa kuria gicugu na akauga ani mswada ucio ri ni hekirite kindu gigwitwo NCDF na kigina kiria rekire 0.001 ikia oversight ya thini wa Senate tutie turoga kigina kiria turenda specifically tondu ni wega andu guikara makaraniria na nie ni njui thini uria wi bururi witu wa Kenya andu mena ng'aragu andu gutiri na mawira koguo kwina thina mwingi muno thini wa bururi witu wa Kenya koguo tungiambia kuga turenda milioni 200 angaki ucio ti horo ungikorwo wi mwega wega ni guikara thi twaranirie na abunge na twaranirie na andu aria angi stakeholders twiranie atiriri nima ni turenda gukorwo tugiteithiririo thini wa kuruta wira witu tondu nie ta kinyua reke njuge Laikipia ni hotete gutwara mbeca Laikipia
birioni 5.2 na nä kä å twara mbeca icio Laikipia rä nä njå seneta wa Nyandarua gwitwo Methuhani iria aratwara nä njå seneta wa kårä wa Matinga kårä Nyeri iria aratwara kårä kwa matũra-inĩ koguo tå korania atä rä rä either kana mbeca ici kuma national government kana tukauga atä harä mbeca iria tå ratwara thä wa matũra rä nä å ndå wa oversight rä twä kä re percentage fulani nä getha tå hote gå korwo tå kä rora tå kä ruta wä ra witå ndingĩhota rĩu kuga ndĩrenda mbeca cigana ona tondũ kaunti rĩ nĩ ngũrani o ta ũrĩa mbeca ithiaga thĩinĩ wa kaunti rĩ nĩ ngũrani ũgakora ta Laikipia rĩu tũraheo 5.2 billion wathi ta Nyeri maraheo 8 billion woka kũndũ ta mathi kũndũ ta Turkana maraheo 12 billion woka gũkũ kũndũ ta Kiambu Nairobi maraheo 17 billion rĩu koguo ũgakora kũndũ nĩ ngũrani na oversight mbeca mũndũ akũheo ngũrani nĩkĩo itangĩhota gũkwĩra thaa ici ndĩrenda mirioni 2 mirioni 3 kana 100,000 kana ndingĩhota gũkwĩra thaa ici koguo nĩ tũikare thĩ tũgĩe na formula njega tuge atĩrĩrĩ mbeca iria ibataire gũkorwo igĩthiĩ thĩinĩ wa Senate oversight nĩgetha mũndũ ahote gũkorwo akĩruta wĩra wake ngakoragwo angĩkorwo nĩ nona ta nyũmba ici iragwo nyũmba ici iragwo akora mĩako ĩrĩa yakĩtwo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩretwo oversight no ti ũcio ti wĩra wa senator oversight nĩ andũ arĩa mabataire gũkorwo makĩrora rĩ andũ nĩ maraheana kanyamũ mũndũ akarekereria thiĩ na mbere na kũruta wĩra nĩ njiguire ũkiuga ũguo kĩroko ngĩũka koguo rĩ ndirĩ na figa ingĩkwĩra kuma kĩongo thaa ici atĩ senator arenda mirioni 2 arenda 100,000 kana kĩ nĩ tũikare thĩ tũcire tondũ kwaranĩria nĩ kwendana nĩguo nĩuma na kũhutia horo wĩgĩtwo na mũndũ na nĩ gũkoretwo na tarĩu ira nona ira rika nĩ ndĩronire cases gũkinya o 5 cases ona mbica icio nĩ tũgũkorwo andũ acio nĩ megũkambĩrĩria nona ũrĩa kũrarĩ hau kabere tondũ gwatuĩkire SSU nĩ moirwo makĩhingĩrwo na makĩrwo rĩu nĩ mũgũtwĩra ũhoro nayo mĩkorarĩ ĩgĩtake advantage hihi tondũ nĩ nyumũkĩrĩ thĩinĩ wa thirikari nĩ kũhũrana na nĩ kũhota kũhũrana na andũ aya ndirĩ na nganja ngoro-inĩ yakwa nĩ kũhũrana na andũ acio no thĩna ũrĩa mũnene ũrekĩka rĩ harĩa njikaire ngarora ngona ũndũ ũrĩa mũnene ũrekĩka rĩ kwĩna andũ aya metagwo na nĩ rũhonge rwa thirikari rwĩtagwo IPOA rĩ maroria thigari ciũria nyingĩ rĩmwe nginya ũgakinya kũrigwo atĩrĩrĩ kaĩ performance contract yao rĩ nĩkĩ niĩ ndĩciria performance contract yao rĩ nĩ kũrio nĩ namba cigana cia thirikari nĩ thigari cigana ũhotete gũtwara igoti-inĩ kana kũmanyita tondũ ndarĩria atĩrĩrĩ kĩrĩa mũthigari wĩ na mũcinga mũndũ nĩ oka na mũcinga nĩkĩ ũbataire gũkorwo ũgĩka mũndũ ta ũcio ũranjĩra haha na nĩ tũonire gũtirĩ mũndũ tonire thĩinĩ wa news atĩ mũndũ nĩ oka nĩ agutha thimũ yaku mũthigari rĩ abataire gwĩka atĩa nĩgetha agũteithie mũndũ nĩ oka na kahiũ nĩ agũthece tondũ warega na thimũ mũthigari ena mũcinga nĩkĩ abataire gũkorwo agĩka akũratha rĩ nĩ baba njũru ngakĩũria atĩrĩrĩ kana hihi mũthigari arĩkĩhũraga thimũ kwa IPOA akauga nimeona mwizi amedunga mtu kisu nimpige risasi ama nifanye namna gani tondũ aci nĩ ndĩrona marĩ rĩmwe kĩremithia kĩa wĩra kũrutwo nginya ndarĩ na thigari imwe tondũ ndarĩ na thigari kanjĩra atĩrĩrĩ Kinyua niĩ ndahũthĩra mũcinga rĩ wakwa rĩ ndĩratwarwo igoti-inĩ no mũici rĩ ũrĩa woragana rĩ onake aratwarwo igoti-inĩ koguo rĩ nĩ kaba nyimwo mũcinga tondũ mũcinga ingĩratha mũndũ rĩ nĩ manda nĩ kaba tũkĩheo njũgũma nĩgetha ngaringa mũndũ na njũgũma tondũ angĩkorwo nĩ njũgũma rĩ ĩgũkorwo ĩrĩ assault ũrĩa ũngĩ nake ũgũkĩte na mũcinga we mũici ũcio ndarĩ na thĩna ona nĩ kĩũria kĩu ndĩyũragia tondũ wa rĩrĩ Nyots ũgĩte kũrĩa Laikipia rĩ thigari citũ ta handũ ha gwĩtwo Kamwenje horagĩrwo thigari 6 waikũrũka nginya kũrĩa kũndũ gwĩtwo Turkana rĩ nĩ kũririkana na Baringo kũu rĩ thigari citũ nĩ iroragwo hĩndĩ ĩyo ndũkuona andũ a human rights kaĩ thigari irĩ ciao gũtirĩ ndũkuona andũ a human rights no ta rĩu rĩ ona ndikwenda kwaria ũhoro ũcio mũno tondũ ndahota gũketa ndĩrauga ũndũ no mũthigari aratha mũndũ rĩ for example ta rĩu hena cira wa igoti-inĩ wa mũthigari ũyũ na ndĩrenda kuga pole mũthigari ũyũ warathire mwana ũgwĩtwo Baby Pendo hĩndĩ ya no kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria tondũ no wega kwaragia na kĩhoto kiumia ũtamũgete mũthigari ũyũ rĩ angĩkorwo biũ ndakũraga na mũndũ ũrĩa ũngĩmũringa na ihiga rĩ
nĩ mwana kana nĩ nyina kĩũria gũbataire kwĩyũria kĩũria kĩu nĩ mwana kana nĩ nyina to mwana ũcio rĩ nĩ safe ngĩciria atĩrĩrĩ to rithathi rĩ kuma rĩ ndũngĩmĩ control atĩ uge rĩu mĩgerio mĩcokie mwena ũyũ na kuma na nĩ to no nginya wĩtĩkĩre mũndũ harĩa ararutĩra wĩra harĩa mũndũ ararutĩra wĩra tuge rithathi nĩ kwagĩa na ngahĩha na mũndũ nĩ ahũthĩra mũcinge tondũ andũ aya nĩ magũkĩte biũ kwĩna ũru kwaga gwĩteithia nĩ ũkũragwo mũndũ nĩ arekereria rithathi angĩkorwo nĩ ahĩtia na ngauga nĩ pole mũno nĩ oraga mwana ũgwĩtwo Baby Pendo angĩkorwo nĩ oraga mwana ũcio rĩ mũthigari nĩ atwarwo igoti-inĩ ĩranjĩra atĩrĩrĩ Jeff Kuria rĩrĩa ũrĩko wĩ taũni ĩno kũgĩe ngahĩha rĩ mũthigari ũcio arĩehera wĩteithie tondũ nĩ egũtwarwo igoti-inĩ tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ ageteithia mareka ũguo tondũ nĩ arora atĩrĩrĩ niĩ rĩ ona niĩ ndĩna ciana Jeff ndĩta mũthigari ndĩna ciana ndĩna family ndatwarwo igoti-inĩ rĩ nĩ nderekereria rĩu ngoria atĩrĩrĩ mabataire marekerwo marute wĩra wao mũthigari ũyũ rĩ abataire make decision kũringana na mũcinga wake na ũrĩa arona nĩ tondũ wĩra wake nĩ wa protect indo na maisha ma andũ na mũcinga ũcio na make decision wona arora tondũ ndauma na intention njũru ĩno nĩ ũkũrora mũndũ intention yake rĩ ĩkũhanaga atĩa mũthigari ti mũjeci mũjeci rĩ responsibility rĩ ĩheagwo mũnene wa jeci ũcio nĩwe ũnyitagwo into account tondũ hingo ya mbara rĩ nĩwe ugaga shoot kana hold fire tondũ arĩ on the ground nĩ arona akona rĩu nĩ twagĩrĩire kũrũa kana to hold fire na kũngĩtuĩka andũ nĩ moraganirie na njĩra njũru rĩ nĩ aholdagwo into account tondũ nĩwe uma maitho nĩwe control kikosi kĩu unlike thigari cigire twatũma mũthigari nĩ uma central nĩ twatũma thigari igĩrĩ central igere harĩa Nyamakĩma nĩ twatũma thigari igĩrĩ ciume na nyukie taũni ithiĩre kũrĩa handũ hagwĩtwo ithire Majengo mumĩre Riki nĩ mona mũndũ ũratunywo thimũ nĩ mona mũndũ ũrathecwo na kahiũ na mũndũ ũrĩa nĩ arahanyũka kana mũndũ nĩ ara confront mũthigari na kahiũ urenda mũthigari ucio yake ahurire OCPD LCS unajua nimeona hivi nimpige risasi ama nifanye nini let you make decision wewe mwene how I make decision ile agiko decision ile ya make igacoka ira marathi matiri magoti-inĩ rĩ ona nĩkĩona kũragĩa na ngũcũ ĩno mũno na especially andũ aya ipoa makĩenda kuonania atĩ nĩ mararuta wĩra mũno ndaiguire hena andũ moragĩtwo kũrĩa marutagwo kũrĩa kĩrĩma-inĩ magĩthiĩ kũu kĩrĩma-inĩ thigari gĩthiĩ kũmagĩra kũu kĩrĩma-inĩ rĩ andũ ipoa nĩ marenda gũthiĩ kuo mandĩkage statement kũragie uliona ilikuwa namna gani no mũndũ ũyũ akĩruta wĩra rĩ ndarĩ na protection nĩkĩo ũrona na I think the president picked this nĩkĩo na nginya president akĩmera ira arameraga atĩrĩrĩ tũrĩ mwena wanyu ta thirikari nĩgetha mũthiĩ na mbere kũruta wĩra wanyu tondũ thĩna ũrĩa mũnene wa cost insecurity gũkũ nĩ thigari ikona nĩ mũndũ eteithie na ĩkorwo nĩ mũndũ eteithie rĩ ona nĩ gũkinya handũ auge mũndũ ũrathecwo na kahiũ harĩa rĩ ti mũrũ wa maitũ reke eteithie nĩ ũndũ wa wĩra wako koguo kĩu nĩkĩo ndĩrona gĩtũmi kĩnene kĩa gũkuo ũgitĩri no nĩ njũĩ kũringana na ũrĩa mararirie ira na nĩ ndĩrarĩ last week nĩ ndĩrathiĩte kwĩ minister ũgwĩtwo Kindiki na nĩ ndĩrona commitment tondũ ndĩrathiĩte kũmũria Laikipia rĩ no tũrahũrwo rĩ na thirikari nĩ itũ rĩ nĩrĩa twathurire andũ a bottom na rĩu tũrathiĩ up rĩ karĩ kĩ kĩrekĩka rĩu koguo ndĩna ma na ndĩna wĩtĩkio na tondũ ndĩna confidence mũno na mũndũ ũyũ gwĩtwo Japheth Koome ndĩna wĩtĩkio mũnene mũno nake na nĩ njũĩ ũhoro wa ũgitĩri nĩ akũrehe harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo.